Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka arĩmi a kahũa nene ithĩi cia kahũa cia andũ kĩũmbe, kũrĩa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nene ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa rĩmwe marutanagĩria nginyagia wĩra wa kũmatha thoko na gũtuĩka maburoka a kahũa meyumĩririe magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkuruhanio harĩ gũkinyanĩria mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi wa kahũa. Most of what we are No mĩario ya ene ithĩi ici ĩkoneka kwaga kũnyitwo mbaru nĩ arĩmi a kahũa. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya thothaitĩ cia kahũa bũrũri-inĩ ya NCCU na ĩrĩa ĩkwaragia handũ-inĩ ha mũrĩmi wa kahũa ĩkĩmenereria uge wa ene ithĩi ici. Gũtirĩ hĩndĩ marĩ metĩkia nĩ gũgathiĩ ũguo kũrathiĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ maronire anga gũtikoragwo na itherũ. Rĩu nĩkĩo maragera tũcĩra tũu twa maheni makiugaga nĩ ma investĩte thĩinĩ wa kahũa. Gũtirĩ investment mekĩte, tondũ investment no invest na mũrĩmi. Once you deliver coffee to a mill, you are not allowed in that mill to ensure that your coffee is properly milled and graded. It's an element of trust. So if it was that clear, they should not even be feeling anything, because we'll be taking the same coffee to them at the auction to buy. Kũringana na NCCU, mũcemanio wa mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ ũrĩa waharĩirio nĩ rũhonge rwa AFA ũnyitanĩri na ene ithĩi cia kahũa ndwaheire mweke ene kahũa arĩa nĩo arĩmi mweke wa kwĩyaria, ĩndĩ wahũthĩkirio gũthikĩrĩria ene ithĩi ici arĩa mũrĩmi orotete gũkorwo marĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩnyamaro yao ya kĩmbeca. Na agenda ĩyo yarĩ agenda njũru. Tio CMA matiarĩ kuo, COG nao metirwo na moka makĩheo ndagĩka 5. There is holding at the farmers level because they've been told things may not change. That misinformation needs to be given to the farmers that the train has left. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thothaitĩ Francis Ngone, kwa ihinda ene ithĩi makoretwo marĩ mũhĩnga wa gũkinyanĩria marĩhi mega harĩ kahũa ka mũrĩmi. Rĩu ene ithĩi ici makĩorotwo gũkorwo makĩmatha o harĩa mangĩcokia na thutha makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gũcokia riri wa kahũa. No rĩu maraiga watho ũcio nĩ mũru, ũramakoria mateharĩirie na no mende wongererwo. Tũgakirwo kuma 2019 rĩ, na ithuĩ twathiũrũrũkire na mawatho maya tũkĩheanaga mawoni maitũ, tondũ na ithuĩ kũndũ kũmwe nĩ tuonaga tũrĩ ahatĩrĩrie o matũraga. Kuona watho wa kũramata ũrĩmi wa kahũa wa mwaka wa 2019 nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra, rĩu mũrĩmi akerĩka gũkorwo gacĩra-inĩ ga gũcokereria umithio kuma kahũa gake, ĩndĩ thũ cia gũcokereria gwake igaikara cemba itegeire gũkũ ikĩyũmba werũ kũmũcuhũra o rĩrĩ akirie kũmatha. Gwĩ timu itũ ĩrarĩ Columbia, twĩna timu ĩngĩ ĩ rũraya a Brussels, o ya timu ĩno ya naku marepresentĩte Kenya yothe, maracaria order cia kahũa. Arĩa anyui kahũa kũrĩa ona mena thĩna mũno, tondũ nĩ marigagwo kahũa ga Kenya kagũragwo na hinya ũyũ mũingĩ nĩkĩ, tondũ nĩ kagũragwo gũkinyĩra kahũa ga Kenya wĩ thĩ ke thĩna, tondũ marketers aya matiĩtĩkagĩrio na acio moke. Arũgamĩrĩri aya thothaitĩ nĩ morotete ene ithĩi kumana na itua rĩa kũnyihia ũgũri wa kahũa kuma kũrĩ arĩmi nĩguo gũthararia mĩhang'o ya thũgũrĩ ya kahũa ya rũhonge rwa NCE, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩrũgamia thũgũrĩ ĩno, kũrĩa ica ikuhĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua erĩga kũruta mũkana kũrĩ ene ithĩi kiuga thirikari yaya gũcũngĩrĩrio kũingĩrĩra kũgũra kahũa ka arĩmi. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers as we push these reforms. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Presenting today's